Ngatho cia mwanya muno makiria rucini rwa umuthi no turathie na mbere na tabarira ri kiuma ngo-ini kiroko kia umuthi gia tariki 19 mweri naguo ni wa kenda na mweri uyu kana wiki ino niguo kuragithie na mbere thirikari cia matura gukorwo cikiambĩrĩria wĩra na muno makiria thirikari cia matura kana kĩrĩa gĩtagwo backbone ikoragwo kĩrĩ ma MCA arĩa makoragwo kitungatira muingi wira wake ukiri uriko macini mutu kwa tukimurika na neto kuretie kiuria kuria gwa Facebook twakuria hihi aria magwire thiini wa itura ici mabatie gukorwo makinengerwo kindu kiheo kindu ni thirikari ni wakiugite kuri na aria maikurirwo magikihara thutha wa gukorwo makirugomete thiini wa giturwa giki ni mabatie gukorwo magikiheo kindu twaririe kwera namba itu ya gibugu 7193737 kuria gwa Facebook na Wega TVKE mutambo itu wa Twitter ni @Wega TV na kwa tukirora ndumiri cienyu uria ciragithie na mbere kuingira thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi. Karibu sana mutongoria. Uri okuo? Ndio kuora wega. Karibu sana. Kwira gwate ciamburi ni hia tukwambiria na ngeithi ugeithie murori wa Wega TV ukihũthĩra kamera ya namba 2 na witamburukia. Okay, ni wega Mr. Kamau. Reke njoe kamweke gaka kugeithia mwiroreri wa Wega TV hari othe thiini wa bururi wa Kenya ona nja ya bururi hari aratwirorera na njoke njoe kamweke gaka kugeithia andu a Githurai kuri andauma kiroko giki ni ndatiga kuri okwega na njoe kamweke gaka kugeithia andu a Githurai na kumendithĩria muthenya mwega. Ni ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi tukumurika wira wa MCA ukoragwo uri uriku no tuingirite thiini wa direction ya MCA we umwe wa aria marugama thiini wa giturwa giki MCA na mitende iganire kana kura dia KST iganire na kuria kwa mwerekeri wa kwa mundu gutwa ibura kundu gwitagwo Murang'ari muthenya ira maratindiria makimundwo kindu ni aria maikurio makihituka ni guciria ni kaundu kega ma MCA kana aria atongoria makigwa thiini wa giturwa riu muthi ni ngorora ngona thiini wa ngatheti citu muthenya wa umuthi ni gukumurikitwo andu aria maraikurio magiteitirwo ni makiria ma nuthu ni 2/3 ya andu aria maraikurio makirugama na mbere yo na maikorwo magikio nja undu umwe na andu aria marakirugamite murieru ni mabatie gukorwo makiheo kindu either ni thirikari kana ni atongoria aria mahitaitana na giturwa giki. Reke njuge undu ucio ni mwega tondu hindi ria wathie githurano-ini na warugama ni ubuthagira indo ciaku nyingi muno ukigeria gwetha giti kiu na hindi ria gwatuika ni wagwa maundu maku maingi ni makoragwo macokete na thutha na ni undu woguo ko no kuoneke ko ni undu ungihotekeka andu tacio makarorwo nigetha makambiriria gwaka muturire wao ningi na kumanagia na kiria kiumagerera ndingiona he horu although no ngikiuge ti handu nyonaga watho wandikitwo tondu ti watho kiriho no ko no gukigia andu a wendi mwega ta ucio urerutĩire ucio Kamau na arahota guteithia ciarateithia na kugia andu angi aingi a wendi mwega ta ucio no hakorwo hehega nigetha ugakwamurwo no kahota ningi kwambiriria kwiyaka ringi ona aingi ona ni makombaga ugakomba mbeca no ugakomba kiria kiingi muno na ringi undu ucio ugakugia muno tondu no wakombire mbia cia andu ni wa andu na hotana riu ukambiriria kugieka meciria muno na kurio na magia nginya na depression na ringi muturire wao gatuika ni waharagana uguo ndingikiona ari uru although hatikire watho ukiugaga uguo no propose na kuri aria makiandikaga mawatho kana hihi hari undu mangirora na ndikiririe na kuga atiriri ni undu ukoragwo wi murito muno hindi ria wahuthira mbia icio ciaku na for example heana example ta yakwa riria ndagondagamite na kiama kia Jubilee tondu ni ndahoega kura Githurai na kiama kia Jubilee na riria ndahoega na kiama kia Jubilee kiambiriria-ini nigetha njoke thie independent ni twarihire ciringi 50,000 kuria gwa kiama kia Jubilee cietagwo nomination fee na kiama kia Jubilee gigicoka ni kiaregire gwikithia mchujo uguo gutiari mchujo maheanire direct tickets
na maheana direct ticket marega tuthie muchujo bia icio twabutire ciringi 50,000 matia tucokeire uguo ni ruo runene we ukiruta ngiri icio 50 wetereire ni ugathie nomination nduyona kaba uguithirio kuria nomination wone ni kuguithio wa guithio kuri gutuike tigiti yo yaheanwo direct no bia iria waruta ngiri 50 ta icio ina ni kuhinyaniria ni warega gucokerio ni kiama uguo njuge maundu mamwe ta macio matikoragwo makiagirire ona watho ni ubatie kwandikwo ati angikorwo gutire nomination ya ekoi tondu yo rari ani getho gathie kiwanja ndo watu amwe cokerio mbia ciaku uguo no gwingiuga nega muno makiri reke turanie atiriri tutanamba kumenya MCA no ri tatike nyambe nguria atiriri mutongoria gituro giki kia MCA ni kio warugamaga gituro giki ni kiri uritu wakio kiutongoria tondu gituro giki ni kio iguaga ati we mwanake we thio rugama MCA wakoraga nginya riu tutumahana muthoni rucine na ne kunjira no wakoraga nginya kundu kurugamite andu 20 andu 13 andu ingi muno makiri wathie thini wa gituro gia president wakora ringi ni andu anane magiko makitukio hi gituro giki ni kiri uritu waguo tondu wakioneka hi mundu tari na hinya ucio munene wa kurwa mathini wa gituro kia mubunge thini wa gituro kia MCA gia senator na ituro ita icio wakora hau ni ho arategerera hi kiutongoria gituro kia MCA ni kiri hinya kiutongoria reke nyambe njuge kiri hinya ndingiuga gitire hinya no nyambiririe na kuga gitigi yathondekirwo 2010 katiba ino yahetũkirio ya 2010 tondu mbere metagwo ma councillors tene metagwo makanjura no nigetha riu gitwo MCA ni katiba ya 2010 na githondeketwo thiini wa chapter 11 chapter 11 of the constitution irari horo wa devolution tondu chapter 11 ino ikoragwo kiaria maundu makonainie na devolution na joke njuge githondeketwo na gicibao kia watho article 177 article 177 of the constitution ngima hau no njuge gitikiu gitikoragwo gikihuthu tondu ni gitigikonainie wathuro na nikio smallest electoral unit harite iria ithuranagwo electoral seats nikio smallest hari athi no njuge ni gikorwo gitigiti kingihuthio tondu uri guthurwo MCA wa itura watumwo thiini wa county assembly bunge na bunge yo watumwo ukaruta mawira matatu wira umwe watumwo bunge ya county yaku ni wira ukonainie na oversight oversight ni korwa indo cia muingi ura irahuthirwo kana irahuthirwo na njira ire yagirire na we niwe ungikairiria ungiona indo thirikari ya governor waku na county executive committee yake matira ahuthira mbia na njira ire yagirire we uri oversight no ubatie aramu kugura aramu yo nigetha maundu mamenyeke no gerie gukinyira uguo hena undu ucio wa oversight hari na representation representation nayo ni iri oho na hari na kindu gitagwo legislature ni mawatho uguo we MCA no ubatie gutwara muswada thiini wa bunge yaku ya county yaku muswada kuringana hihi no ri ungiuria maoni maoni ma andu aku umorie views na opinions ciao na makuhe proposals icia maundu maria mangienda kuhingirio uguo riwe uri MCA views icio aheo na opinion icio we no gucitwara thiini wa county assembly na no gutwara muswada ucio nigetha uhote kutemania na nigetha ukiariririo na angikorwo ni muswada kunyitwo baru ni ma MCA maria mangi ugituika ni wahituka na no mwaka thirikari ya governor na committee yake executive marumirire undu tocio uguo hari undu ucio nginya wa kwandika mawatho mabesitwo na uria we MCA maundu maria waruta kuma kuri andu aku itondu ngithi ningi uge ni watho urandikithia na watho ucio ndukinyititwo baru kana ti kindu kiambite kwariririo uguo ngiuge maundu macio matatu ndagweta ni maundu very important na matangikorwo meho county ndingihota guthie na mbere uguo wira wao ukire important niguo agwiciria ntukuingira thiini wa wira ucio turike thiini no tanaingira thiini wa mawira ma matatu ma MCA ndaigua gweta kindu gitwa county assembly ino ni bunge ya kuria matura kana bunge cia makaunti ndera kumenya atiriri bunge cia matura ri ikoragwo ihainene hihi na bunge cia guku thiini wa bururi kana bunge ya bururi ikoragwo igurani atia na bunge ya bururi na yumbagwo ni undu wake tondu ndaigua gweta ma MCA ni umako mari guku hihi structure ya bunge no ya kuria matura ikoragwo ihana atia
no njuge ndikoragwo ri no tiganu muno na National Assembly wira uria National Assembly koragwo ikiruta no taguo ubati gukorwo ukirutwo ni bunge ya county government ya thirikari ya county o maundu macio matatu ndauga oversight legislation na representation no ruino ya county igaikorwo maundu maria rarumbuania namo ni ma county ni ma county no area National Assembly irarumbuania maundu ma bururi wi wothe na kiria na area ya National Assembly igakorwo maundu macio rarumbuania namo ma bururi wi wothe national uria maundu maria mundu uria ikoragwo ikimurika ni executive ni executive na national executive ndiramini president na munini wake na thirikari yake uguo oversight yao muno makoragwo National Assembly ikimurika the national executive ino ya county ikoragwo ikimurika governor na county executive committee yake ima minister make tondu onake ni athuraga ma minister make governor uguo riu hau no hotiganu ri ino era focus muno itura inini unit inini tondu county no irira ni the whole country nega muno makiria ndaigwa au niwe muthigari wa county kana niwe muthigari riu wa mundu gutwo governor na niwe muthigari wa aria egucagura guteithania na wira twi thiini wa bunge no ri ndirona thiini wa bunge ya bururi guku nikuo mwaki wakanite muno wathie kuri bunge ya senate no guo mwaki wakanite muno guku niguo gwakana mwaki tondu ni njui megukorwo makihitithio thiini wa kiumia giki twakorwo tukiambiriria muthenya wa muthi na hi mitaratara yao ya kuhitithio na twanoka hau ha kiririmbigi ya guthura speaker tondu ni hondeto murikeri hi mutaratara wa kuhitithio ukoragwo hana ota wa bunge ya bururi tondu undu wa mbere kiria mamba mehitithio mehitithio ma MCA kikao gya kuhitithia niguo macoka magathura speaker thutha wa kuhitithio o toria National Assembly ikaga ino muhaka bunge mambe mehitithio maria kiapo thutha gucoka guthura ma speaker na kwambiriria process iyo uguo ndo wa mbere ni kumehitithia uguo njuge ma MCA makamba kuhitithio na mamba kuhitithio hari aria metagwo ma MCA nominated MCA na mafatie gutuika unveiled kana kwanirirwo nia thutha wa aya elected kuhitithio matingianirirwo mbere giciria matingianirirwo mbere nominated aya athure matambite kuhitithio ni gwiciria no kugie na ngucanio teo turona thiini wa Senate na tukamiona thiini wa National Assembly ona kuo thirikari ici cia matura no tuone uguo tondu wa mbere ngucanio ria turona ni undu wa mirengo iria twinayo na ona ma MCA mathuritwo na mirengo iyo kuri aria magithuritwo na murengo wa Kenya Kwanza uria ratongorio ni president witu William Ruto na kuri na aria maratongorio ni murengo wa Raila Odinga na ni njuyo na no megutwara bara icio ciao ino mekome na bara icio ciao thutha wa kuhitithio makigeria kuona ati mwena wao niguo woya itiria nyingi thiini wa bunge na ngiuga ite icio ndirauga iteta cia majority leader munini wake committee tondu ona county government no ikoragwo na committees committee ya githomo committee ya health uguo kuringana na murengo uria wina hinya thiini wa county iyo ni ukugeria kurwa na uyu muno nigetha mone ite icio nginya cia committee icio nio mahota gucioya uguo njuge ni hago gikorwo naho hena njikaikanio otho ndungikiuga no ikorwo njikaikanio inene igukirere ya bunge arafu ningi ni njui njikaikanio gukaningio horo wa nominated MCAs tondu nominated MCAs kuringana na orotha iria ciaheanitwo iratuika maritwa mamwe ni ma replace ro ukeheria uyu ukekira ungi na undu ucio ni wambitie kurehe ngucanio yona riu na matari maranjiriria matehitithitio na ni njui ucio ni undu guthie iginya bunge ta icio iri na kwina mathina ta macio ati andu amwe ni matwikire replaced na morie ni kigiatumire undu ta ucio wikike mirengo yo na mende kumenyeka nacio ma replace ro ni andu mara represent special interest tondu nigetha unominatwo ufatie kunominate represent special interest no ndufatie kwa pointwo ari wira uraheo
kana ũrĩa tũiguaga Slay Queens imetagwo ma Slay Queens ati nĩ maraheo mawĩra angĩ tũkaigua nĩ ũrata waingĩra maheo wĩra na ũrata ũguo gũtiagĩrĩire mawĩra macio ma nominated MCAs mabatie kuheanwo kũringana na interest tareke turorere interest ici nĩguo mũndũ agatukanĩrwo nĩ andũ arĩkũ makoragwo makinominate tondũ nĩ nyona ta mbunge ya bũrũri mbunge ya kũrĩa senate rĩngĩ o kĩama nĩ kĩheagwo andũ arĩa gĩgũthura ũgacoka ngona ningĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ kũrĩ na atumia nĩ kũrĩ na mbeũ njĩthĩ gũkũ mathuranaga atĩa interest ici ko cihana atĩa na hihi ona no twĩre atĩrĩ nĩ gũbuatagwo kĩndũ gĩtagwo 2/3 gender rule thĩinĩ wa mbunge cia matũra kana gũtirĩ watho ũcio nĩ wega kama rĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ watho wĩho no ndũrũmagĩrĩrwo ĩna njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũhoro ũcio wa nominated na nĩ tũronire ona mbunge ndũrũmagĩrĩrwo na ũrĩa maranominatire ningĩ thĩinĩ wa mbunge tondũ andũ acio ona National Assembly maranominatirwo ndirona ni makĩrepresent special interest somehow ndiraona na the same case ũguo watho ndũrũmagĩrĩrwo ũguo nyende gũcokia atĩrĩrĩ special interest ni kuga atiriri special interest ni to kuga gweta disabled people living with disability youth andu ethi atumia na andu aria metagwo minorities and marginalized ito kwi minorities and marginalized andu acio ni mabatie gukorwo mena andu marama represent interest ciao thiini wa bunge ya Kanjo county government no rĩu ũngĩrora mũno andũ arĩa mathuragwo tiguo mahana tondũ for example ũngĩnjũria mũndũ ũrĩa ũbatie gũthiĩ kũ represent disabled we mwenyewe abatie gũkorwo nake disabled tondũ we nĩwe ũĩ kĩrĩa mageragĩra ithina ũrĩa mageragĩra na mathĩna marĩa mageragĩra ndĩronire rĩrĩ mohoro-inĩ maitũ ngũrĩa ngĩohani andũ makenegena atĩ ona wakora mũndũ arutwo thĩinĩ wa kaunti ĩngĩ akarehwo kaunti yao nĩma ena wathe no arutwo thĩinĩ wa kaunti ĩngĩ akarehwo nĩ kũrĩ mĩtaratara ya boundary atĩ mũndũ abatie gũcagũrwo thĩinĩ wa kaunti yake ona kana ena wathe kana ena special interest iyo hihi kwĩ watho na kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire abatie kuma kaunti yake tondũ gũtirĩ kaunti ĩtarĩ andũ acio special interest groups icio gũtirĩ kaunti thĩinĩ wa Kenya ũguo abatie kuma thĩinĩ wa kaunti ĩyo mawĩra marĩa makoragwo mũndũ no aume nja ya bũrũri nja ya kaunti thĩinĩ wa county government nĩ mawĩra maya mangĩ tiga maya nominated na elected no maya mangĩ maheanagwo thĩinĩ wa executive macio nĩ gũtuĩkaga watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie atĩrĩrĩ 70% arĩa mekũheo mawĩra macio makorwo nĩ andũ akuma kũu 70% no 30% rĩu the executive thĩinĩ wa kaunti no maumeja 30% ũguo hau nĩ hetĩkĩrĩtio no haha elected nominated na nominated mabatie kuma within ũguo ngakiuga ũguo nĩguo kagĩrĩ ũguo toguo raigua atĩ ũyũ nĩ ararutirwo kaunti ĩngĩ ararehwo kaunti ĩno ũcio harĩ niĩ nĩ kuna watho na nĩ gũkorwo hena andũ mena wendo mena kwĩenda kũu matirĩ na bata na kaunti ĩyo na matifere hihi na kuona kaunti ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere ono andũ marethera mawĩra aratao nĩgetha megune na nĩmetha meteithie na mbeca cia mũingĩ ũguo ukona no nducio niguo tari mwega tondu watho ni ubatie kurumirirwo uri oroiga nega haya tutwire atiriri tucoka hari ha hita na speaker tondu ngwiciria no ne kwegakanite mwaki muno makiritwo na nginya makiya mezi iria kikuhuthaka thiini wa mbunge cia matura ni undu wa kwenda gukoma magitindika speaker nja hihi speaker athuragwo na mutaratara uriku kure thiini wa mbunge cia makaunti na hihi muno makiria nturonire nginya thama yoteti tukona mundu ni umuthiini wa kiama kia ODM agathie thiini wa Kenya Kwanza na ugiaga kiuma ta kuria ciama itiganite cia Azimio tukona magithamira Kenya Kwanza tonyo ye mwana wa thirikari kule thini wa mbunge cia matura noguo maundu mahana andu ni marathama na guko kuhana ate thini wa hitazano na speaker andu ukorwo magithama na kiwatho ni itikiritie mundu ukorwo githama tondu raigua high jahite kwina pact yo ate mundu afatie ukorwo githama mbere ya meri iganona meri 3 thutha wa githurano na 6 mbere ya githurano hihi kule thini wa mbunge ya matura noguo ma MCA marumagirira watho ucio gwenda kuga undu ucio ni wagaga kurumirirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu kuringana na watho uria thondekete ciama ni watho wa guthondeka ciama cia ũteti
watho ucio ni witikitie guthondeka miungano coalitions icio mathondekaga ciama kunyitana na ciama kunyitana watho ucio wetikiria wa ciama cio teti ni ugaga taru kiama giaku kingiigira thiini wa muungano uyu hena ihinda riria kibatie guikara ona kono kiende kuma kiama kiu na kono kiende kuma muungano ucio hena ihinda riria kiwatho wa ciama gitangiuma guthie muungano ungi kana kwirugamia kiene ihinda riu ritathirite ni mieri 6 mbere ya githurano uguo mieri 6 mbere ya githurano gutire kiama gikuingira muungano-ini gutire kiama kingiuma ni mieri 6 mbere ya githurano ningi mieri 6 thutha wa githurano ningi mieri 6 thutha wa githurano mubatie muiganire ona ikorwo ni munogetio ni muungano ucio mwaingirire mubatie mweterere mieri 6 ithire mugicoka kwiyeheria uguo ngwenda kuga watho ucio wa ciama cio teti ni ukoretwo kiaga kurumirirwo na ngaigua nginya registrar of political parties ani derito undu ucio agiuka na kumaririkania ikuririkania bunge ya kuratuika ni mauma Azimio mathie Kenya Kwanza kana ona mauma Kenya Kwanza magithie otho ingi turona magithie Kenya Kwanza kumaririkania kiwatho ona koni athiaga ikie kura iyo ya guthura speaker kana ki afatie kumenya we okoro ari wa Azimio ine amenye ari ona Azimio okoro ni wa Kenya Kwanza ona agithura andu acio marathurwo bunge kana ki amenye hau ni ho arugamire no riu undu ucio ni ukoretwo kiaga kurumiririka na tukona ugikiaga gukirumirirwo anyway ndio uri ungirumirirwo tondu ringi mundu nake taru acio marauma Azimio makaingira Kenya Kwanza ni ndaigua makiuga atiriri tikiama etikiama daruta ni nie mwenyewe ni nie mwenyewe binafsi na nie mwenyewe binafsi makauga atiriri ndina kihoto tondu nie ni ndie ndathirwo ndina kihoto ki andu akwa kumaroria kuria maranjira for example akagi uguo uguo riu hagia na undu tocio riu karigwo ni atia which tondu watho riu nona tikria ndufafanuite uguo na nikio rona ringi ugakiona ona tarutura ma speaker marathurirwo ema National Assembly na Senate ni uronire aria maraingirire ni Kenya Kwanza na aria maramaheire kura icio ingi maraumirire kuma support amwe wao ni aria marari Azimio no nducio no uragitikirirwo uria gwathie tondu gukiri na argument riu cia muthemba tocio uguo ngikenda ukiuga kiwatho ni hari watho ucio wa ciama no ni wagaga hi gukirumirirwo na njira iria yagirire na ndio uria gwagithie riu ni tuke uguo kuretie horo wa guthura speaker speaker athuragwo na kiria athuragwo ni abunge National Assembly na Senate athuragwo ni abunge no athuragwo mari akakwihitithio na aria nominated na ona mehitithio na matuika gazetted aria nominated matuika gazetted na mehitithio nao uguo riu bunge gatuika riu eho riu sawa nigetha ihote guthura speaker igakorwo ni business yao ya mbere na undu ucio na athuragwo speaker afatie guthurwo ni tu afatie guthurwo round ya mbere maiki ya kura afatie guthurwo ni 2/3 majority 2/3 majority mudi ya guthurana ni maroraga no muno athuragwo na secret ballot no afatie round ya mbere afatie guthurwo ni 2/3 majority uri ungithurwo ni 2/3 majority automatically ni atuika speaker round ya mbere no kungiaga wakinyia 2/3 majority abunge ria twina o na geria abunge ria twina ndirauga abunge 300 ma 49 kure riu ni bunge ya kiria national yetu national riu ri kure kure riu ni ma MCA riu marathurana kure bunge ya ma county kure riu ni kuri namba iroragwo kana tondu ni njigua riu wathirite ta Murang'a ri wakora kuu nakuo kwina MCA ringi tuge 7 wathie kuria kungi ukaigua kuringana na icigo bunge itiganite ko ni gicigo bunge gia Kiharu kwina andu 7 wathie kuria kungi kwina andu iganona kuguo ni kuga namba ndikuihanaine riu ta kuria bunge ya bururi gwiciria gwenda tu gukurekeria hau hanini tondu uria guthia national parliament ona county no guthiaga it is the same it's more the same ugo gwenda kuga kugiaga round ya mbere mundu anyita 2/3 majority ni gucokerwo gicokagirwo iyo abunge magathurana ringi yagicokerwo riu ria ugukorwo mbere ucio riu niwe riu gutikororwo 2/3 majority ndikorwo round ya keri riu ritikororwo
na ungikiona we hihi ni wahotererio muno round ya mbere no ukieherie ukieherie utige guthie no round ya kere ni giconoko tondu no uramenya ni ukugwa kimarende iyo ni example njega no kiuge ni ndetikira rekio cia kihithukia rwe gwenda kuga atiri the same case applies to the county government county government turaria horo acio muthi speaker athuragwo no muhaka round ya mbere kurorwo 2/3 aria marenda tondu aria megukiumira na angigikorwo no umwe hatikiri no ngiura mufinga egukihĩtũkio immediately ona speaker no kukwirwo ni karani wa bunge ya crack ya bunge aria matongoragia githurano kiu no gukimwanira mekumwanirira uguo haria marugamite maria ingi ni ho riu hathiagwo process ino na riu process ni ati round ya mbere mwethe 2/3 majority iyo robe wonekana ni uko na 2/3 majority ya ma MCAs riu haturario horo ma MCAs ginya aria nominated na already ni gazetted mathure round ya mbere kungiago ria wanyita 2/3 majority gicokerwo giacokerwo uri ungithi kuingira no ko ni simple majority na kurairie kuingira nacio ucio riu no gutuika speaker wa kiria wa national wa county assembly niguo nehega twahutia aya mathuritwo ni twahutia aya thukie neo nominated hero twahutĩtie andũ metagwo independent candidate na wale umwe wa wale mada gituro gĩkĩ independent hihi uge wa thĩinĩ wa bunge cia makaunti ukoragwo hana atĩa ni ukoragwo hinyĩrĩirio ũrĩa tukorwo tukiona thĩinĩ wa bunge ya bũrũri ũndũ na bunge ya senate na hihi uge wa uko hana atĩa thĩinĩ wa bunge cia matura uge wa nduri handu ukoragwo ati ugituika haria handu mahinyĩrĩirio akoragwo ari MCA otayangi elected responsibilities ciothe maundu maria abatie gwikira muingi uria wa muthurire hatiri undu akoragwo emugiriririe uhoro wa oversight uria tugire wira munene wa bunge ici ni oversight representation na kiria representation maundu macio tugwetie uguo ngauga na oversight riu ngauga atiriri independent o maundu mothe gutire itondu ni watho no gite independent iri thiini wa gatiba ikurugama de independent iri thiini wa gatiba uguo ni kindu githiini wa gatiba ati ucio arugamire ari independent uguo maundu maria mothe ono yo elected afatie gukorwo agika kwa niaba ya andu aria mamuthurire onake ni egwika okorwo ni mbeca iria iraheanwo resources ikigairwo yo elected okorwo iragairwo milioni imwe kuri elected onake no ekugairwo onake no ekugairwo uguo athire handu ekumbaguri wa atiriri we independent no yo ni elected matua magituo onake aratua matua macio na arathikiririo ni bunge yo ya county otorio ria elected arathikiririo uguo ngakiuga ono uyu independent ria koragwo mwegega tondu ndari na baggage ndiramini atiriri elected ni makoragwo ringi mohetwo ni mirengo yao imurengo waku ringi no musamonwo state house itwana na summoning ugituika inyuothe muthuritwo na murengo wakwa inyuothe thae mwe rucio ndiramwenda state house mugagithie tondu ni muretigira tondu wi muohe ohetwo hanini no independent roi gutire kindu kimunyitete riu ringi mwatwo kuria muguthie mwirwo turenda muthi muhitukio ndu fulani no ringi ndu ria murerwo muhitukie ti undu wa kugacirithia utungata wa muingi ni undu wa kwiyenda na twanona bunge magitwo kuria magathi makahitukia ringi maundu ithuĩ twi muingi wa Kenya turona maundu macio uguo ngwenda kuga independent ena maundu mothe nya wothe wa kigiceria ni muhe na ona emo independent riria aratungata na kurutira muingi wira ndaigua ginya ta meciria make mehuru matire ati ndahinyiririo na njira yothe na tutaumite he mundu gwitwo independent ronire ruta kule bunge-ini ya bũrũri kwa na andu 12 macaguritwo na independent 10 magithie Kenya Kwanza etondu magithie mwana wa thirikari hi thini wa bunge cia matura gakesi no tagaka mundu akona mwana wa ngani uraria akagwira mwana ucio hihi uri ngienda kuga na niho undu to cio ringi urehaga thina wena we watuika independent ukona tari kamweke ga kuria ukona riu nika opportunity handu utungate andu na njira iri yagirire no menye watho
ni ukuhete mahinya mothe otoguo ndauga mahinya mothe magutungata muingi ukona nani haha ni kamweke ndona DMCA independent uria ndiririaga uguo ndiririaga miena yothe na ndari aringi miena yothe mwena uria mucuthi uri mwega niguo indi ndiriguaga naguo undu ucio ndukoragwo ringi indi koragwo ringi ukiona ni urahotomia tondu we ni watuika mundu utari na msimamo mwega nyende kuga atiriri ni turonire abunge acio magika maundu ta macio ndikiwe kana mareka undu ucio ni undu wa wendi mwega wa Wanjiku ikana ni undu wa ndaci yao ndiwe indi we ndiwe tondu ona no makiuge tondu ni mathirikari ino niwe rakioire reke tuminyite mbaru tumi support no mi support wina ngoro njega atiriri we urenda kuona nawe andu aria maguthurire ni makinyirwo ni motungata na tondu ringi gukorwo unyitanite na thirikari iria iho motungata hihi no magukinyire na ruga ukionere kendugame gukorwo wendi uria urako drive dra drive ni nda yaku ura drive ene meciria mega mandu aria maguthurire angikorwo ni undu wa muthemba ta ucio there is no problem but nitukoretwo tukiona ringi mundu ndara drive ni undu wa muthemba ta ucio ara drive ni we mwenyewe eteithie ukaigua ringi ni athie kugwa Kenya Kwanza ugacoka ukaigua agithomwe na ugo Azimio na hakorwo hena kanyamu kega kapackage kega ona no ningi ni acoka ni erereka ni acoka mwena ucio uguo ngauga ni wega ona andu aya mathuritwo mari independent abunge na ma MCAs marugame na msimamo wauga wagithie mwena uyu thie mwena ucio ni undu wa wendi mwega wa Wanjiku na andu aria makuheire wira ucio uguo ni guingiuga na gatucoka riri ni marikio githurana niki na maundu macio mothe merukorwo makiambiriria wira mambiriria wira tugire kwina wira wa uhoro igimainie na watho twambiriria hau he mawatho maria makorwo magithondeka niyo twitire registration mambiriria registration ino ya gutura mawatho ri makorwo magitura mawatho mahana atia na hihi mawatho maya hekiuria ndiyuragia hihi ni makiraga mihaka tondu ino ni county no county ino ithini wa bũrũri wa Kenya no athondeke watho ungi guide county yake na hii no athondeke watho ungikira thini wa county muno mawatho wita assembly ufatie guthondeka watho wa county yaku county yaku uria watho mwega mawatho mega na noigwa mawatho macio ni ngwirire no muhaka uria maoni mandu kugia na public participation participation ni getha ona mawatho maria uratwara kuria uratwara mawatho maria muingi urona no uteithika na mawatho macio hari guthie na mbere uguo mawatho maingi ni ma county yaku no tikuga MCA matinginyitanira guthondeka mawatho ona nja ya county county ingi maranyitana na county ingi no mukorwo county iria ringi muriganitie nacio mwina common interest common interest geria uhoro wa common interest ndiraria taru uhoro wa waru for example gwe county ikuragia waru thini wa bũrũri wa Kenya na county icio ikuragia waru thini wa bũrũri wa Kenya ni example ndiraheana ni gwatuikite ni mahinyagiririo muno ni undu wa uria aya broker cia waru na aria mathia kugura waru gikonia kiyuragio igikayurio gikombererwo gikonia kinene muno no ragurirwo itaruthio rutweku murimi akona ni arahinyirika muno riu ni gwagituikite atiriri undu ucio no ugarurirwo kwandikwo watho waru igakoragwo ire kilo 50 igakonia ga kilo 50 na watho ucio county iria ciothe ikuragia waru ni ciahanire ta cianyitana na ikiandika watho uria riu ati ungituma ati nigetha murimi ateithike uguo ngwenda kuga atiri haria uririe ati kana no guthondekwo MCA no mathondeke watho mahitukie watho ringi wa county ingi magikombe na common interest maundu common interest marona maundu maya no tuteithia andu aitu amatura maya tungihitukia watho umwe watho ucio ni uhitukagio na ni waragiririo ni county ciothe no ugukiariririo no county wekona ni mwega ikahitukia ino ingi ikona ni mwega igakihitukia no ukahana ni wahana ni kiria
watho ucio riu no wa county icio ciothe ciena maundu macio angikorwo ni maundu common nĩ hega mũno makĩria tũthiĩ ũngĩuma representation kũrũmĩrĩra mũingĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya county mbunge ici twanona nginya gũgĩkwo survey ya andũ amataragia thĩinĩ wa mbunge kũrĩa mbunge ya makaunti gũkorwo kũhana atĩa nĩ kũrĩ andũ mathuragwo magathiĩ makariganĩrwo nĩ mũingĩ na nĩ ndanaigua andũ magĩteta mũno makĩria na nĩ ũkũnjĩra kawe wanaigua karũgano gaka mũndũ athurirwo thĩinĩ wa mbunge ya matũra na naigua mbunge ciao cikoragwo ciĩ thĩinĩ wa county ciao no andũ acio ma MCA rĩ mathamagĩra Nairobi agacoka gũ mĩaka 5 yathira hihi representation ya MCA nĩ ĩkoragwo ĩkĩoneka wega thĩinĩ wa county ndĩkoragwo ĩkĩoneka wega no njuge ũguo kũndũ kũingĩ no gwĩ kũndũ ingĩkiuga ti guothe nĩ tondũ ti guothe no kũndũ kũingĩ nĩ yagaga kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ma MCA maya wonaga rĩngĩ mathurwo ũndũ ũcio anxiety atĩ nĩ ndathurwo akariganĩrwo yakariganĩrwo harĩa umĩte na akariganĩrwo atĩ mĩaka 5 nĩ mĩaka mĩnini mũno rĩu gũcoka kũrĩ andũ acio na megũkugĩra mbu acio nĩo makugĩire ngemi no acoka kũrĩo nĩ mbu magakugĩra rĩu kariganĩrwo nĩ kahinda kanini mũno ũkona andũ acio nĩ mariganĩrwo nĩ harĩa maumĩte na nĩ ũndũ ũguo ona mathĩna ma itũra rĩao ũkona nĩ kũragĩa na mathĩna maingĩ mũno maragĩa na hatirĩ na representation hatirĩ na mũndũ andũ aya itũra mathĩna macio matiramuona MCA wao harĩa arĩ tondũ nĩwe njugire smallest electoral unit atĩ ũcio no ũngĩhota kuoya mabataro manyu mathĩna macio manyu ona makinyie kwa MP ona makinyie wabici iria ingĩ rĩu ũkona matiramuona ũkona rĩngĩ ona nĩ makinyire andũ handũ kũng'ũrĩka ona ũndũ ũngĩkĩka rĩu marenda gwĩteithia marĩ na njĩra cia ũrĩa nao mangĩgĩteithia tondũ mũkwagire mũrũgamĩrĩri wanyu ũrĩa mwathurire ũguo ngauga nĩ kũrĩ makoretwo mahana ũguo na magagĩcoka nao raia ũndũ ũcio ndũkĩmakenagia na raia nĩ wĩigua rĩu makiuga nĩ twathurire na magacoka raia makauga ona korwo no tũhote kũmeheria ona no tweherie mũndũ ũcio na mbere ya gĩthurano ĩrĩa kĩngĩ mĩaka 5 tondũ nĩ agĩtũnogirie tondũ ndaragĩtu representation yake tũtiramĩona no rĩu naguo thĩna wa kweheria mũndũ gĩtĩ-inĩ ona MCA ĩtagwo recall clause na recall clause ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa constitution no yarĩ ĩtuĩke operationalized nĩ mbunge operationalization yayo nĩgetha ĩhote kũruta wĩra na njĩra njega abunge nĩ maregire wĩra recall clause ĩyo ĩrĩ ona mũngĩhota kũrũgamia MCA wanyu mũngĩona representation yĩthĩ mũno watho ũcio nĩ maũritũhirie mũno tondũ nĩ mamenyaga recall clause ĩyo to MCA ona no megũtagetwo ona arĩa angĩ no megũtagetwo elected leaders ũguo recall clause ĩyo ĩgĩtuĩka makĩmĩritũhia makinya marĩa nĩgetha mũhote ũndũ ũcio gũkinyanĩra makinya marĩa mũbatiĩ gũkinyũkia ũguo rĩu nĩ wakĩritũhire ũguo mũkĩenda kũria kĩgĩcokeria atĩrĩrĩ rĩu andũ matigao matarĩ na option magĩetereire mĩaka 5 ethire nĩgetha rĩu magakĩmweheria mangĩkĩona nĩ arega kũmarutĩra wĩra ũcio representation koguo atĩ ona mũndũ ona ena integrity issues kana agĩkwĩrwo maũndũ no hinya kũmweheria thĩinĩ wa gĩturwa ngwĩciria nĩ point ndagĩtake atĩ MCA no akorwo na mahĩtia fulani no hatirĩ mũndũ wa kũmũruta harĩa tondũ hena hinya andũ ingĩ clarify hanini ngugaga recall clause ngugaga atĩrĩrĩ kweherio in a democratic way nĩ ũremetwo nĩ wĩra no kĩwatho he watho wa bũrũri sheria cia bũrũri watho wa bũrũri ũngĩnyitwo na maũndũ macio ma integrity issues EACC andũ aya kũrũa na ungumania DCI na arĩa marũaga na ungumania makũnyitana mahĩtia ona MCA nĩ ũgũtwarwo igoti-inĩ na ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũchanjwo na wohwo makĩria ũtwarwo njera kana ũtuĩke nĩ wohwo makĩria ma mĩeri 6 makĩria ma mĩeri 6 no atwarwo njera makĩria rĩngĩ nĩ mahĩtia wanyitwo namo gĩtĩ gĩaku nĩ gĩatuĩka vacant ũguo nĩguo hathiaga na reke tũmũrĩke rĩrĩ nĩ tugire hena andũ metagwo CEC kana mamĩnĩsta kũrĩa thĩinĩ wa mbunge cia matũra na tuonaga rĩu ta nĩtwetereire president uma kũrĩa Ngeretha rĩ agoka bũrũri-inĩ nĩ agatũhe mamĩnĩsta arĩa kwenda kũruta wĩra nao governor matirĩ marathura kana matirĩ marakiuga nĩ megũkorwo magĩkũruta wĩra nao maruta marĩtwa maya nĩ makoragwo magĩthũrimwo nĩ ma MCA kana hihi nĩ kamĩtĩ cia mwanya cithondekagwo thĩinĩ wa mbunge cia matũra tondũ nĩguo tũronaga kũrathiaga thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ mathuthuragio na nĩ mamba magathuthurio nĩ kamĩtĩ ta icio
ikamite ta icio taru ni tuge ni CEC wa githomo he kamite ya githomo kamite ya githomo governor arehe maritwa itondu governor no guke propose maritwa aya ni ndenda maingire thirikari yakwa uguo ri gukorwo ni kamite ya githomo matigukiona uria waheo githomo no makamurora uria waheo thi maundu makonainie na health makarora makona ni mundu ana atia na ni undu uguo ri magagicoka makarikomend maritwa macio bunge yothe plenary nigetha riu makihitukio mahitukio nega hii tarike tumurike wa muthiari tuhutie uhoro igimainie kigena andu ani maheagwo kigena gia gutungatira muingi tondu ndaigua riu andu makinegena makauga senate twa muthuri no ndatwikagira undu MCA he undu mabatie gwikira muingi wa Wanjikũ hakinya ni implementation kana makomarutira mawira matiganite gwiciria wira umwe ndakwira wa MCA ni oversight ndauga wira riri hi kibesha implementation ndakunyita ni kwambiria ndambiriria hau ndabadaga wira umwe wa MCA ni oversight na angikorwo wira waku ni ko oversight ndirona niki kiratuma wende kuheo mbia ndirona niki kiratuma wende kuheo mbeca uguo tondu no ikorwo kirutaniria mawira meri ni ura oversight county government yure raruta wira iyo kama oversight yure rakirutira muingi wira nawe kiuria giakwa ni atiriri we no urako oversight iwe waheo mbia icio gukorwo ki oversight onu how do you wega anyway how do it very clear na nikio giatumite ginya national Supreme Court yuge ni yeheria CDF CDF makamieheria ino nawe heagwo members of parliament na Supreme Court ikiuga uguo gukinyaniria itua riu yakinyanirie no argument yo ndirarehe wewe wako oversight project iria irekwo ni national government kona ni irakinyanira uguo ngwenda kuga atiriri ni magikoretwo tarigwo na ma MP makirega ina mbeca icio cia CDF na ndaiguire ni mekuregana na watho ucio no ndiuria mekuregana itondu aigua wari watho wa Supreme Court nigetha CDF icokio ma MCA nao ni makoretwo magitia kindu metagwo Ward Development Fund na ndire yahituka iyo nayo yao ya Ward Development Fund ndire yahituka no ni arehetwo ni irungu kangata governor wa Murang'a no ndikire yahituka no ni makoretwo makiinsist muno yekirwo riu ngakenda kuga atiriri ni mendaga mbia icio nigetha moneke meka undu mareka on the ground uguo makenda ona maki oversight taru for example ma MCA maki oversight thirikari ya governor makorwo ona o meka undu maroneka magika ni Wanjikũ tondu nake Wanjikũ uria hana Wanjikũ ungimwira ni wira wakwa ni ko oversight ni ndutaga wira wakwa oversight ona ekwambiria gukumena gukumena nega ndero ndaika citu ni ciethira wa mwisho ni riri kurio ucokie yes or no andu megutwo magavana ri ndona maheagwo kigenagia pension na marenda maheagwo kigenagia 700,000 pension na maciringi iguru na kindu 7 ruma MCA ri ni mabatie kuheo kindu gia gwitindika marikia wira no ma consider na muno makiria ndara gwithia mundu gutwo Peter wa Kigumo gacocco mundu gutwo muhia wa Kandara kuria Murang'a arauga good morning Muhesh ni acira wega muno makiria nyarari ya kuria kwanyu gutwo Jane wa Githurai tu hamwe arauga good morning Muhesh na mundu gutwo Virginia Muthoni wa kuria Githurai gia 44 arauga tuned tu hamwe muno makiria mena muthuri wetagwo Marige Munywa na Ben Kinyozi ona kenda muno mena John Kariuki kuma kuria Rwaka majira gwithie muno makiria na muthuri wetagwo Kirerunye ona kiarajira tu hamwe muno makiria hono tugutirihira aikire ritu ria mbere tugukorwo tugiikiria na turagithii na mbere gukorwo tukirikana mweri uyu ni ati kindu uyu tu andu aria makoragwo na thina wa kuigua kana niguo thina wa gukorwo wa matu wakora mundu ndaigua na turagithii na mbere gukorwo tukimaririkana na ndiragikorwo gikiruta kaundu ati guikiria ni uguo koguo tuikirio hanini mundu uria gucokereria haha ni Muthoni na direct ya Igimani na family tumenye horo Igimani na maheni thini wa family ri gukorwo ikiri uriku nie tugacemania muthi wa rucio niguo muthi wa Tuesday niguo tugacemania muthenya wa rucio na ugikorwo ukihuritwo ni muthenya wihuirwo ni mwago o tidia thayo.